Akiandikwo riu no akimenya na tondu ndukiri mu Nairobi ri ndui gukiri aria mambagiria gugikuonia Nairobi ona ithio turi aria matuonirie Nairobi ugakimenya maholes marima kuria kuriagwo wega kuria kuriagwo raithi irabu ira ikoragwo na rwimbo rwega iundu cia muthemba ucio ndui no ugwicimenya mundagaga mundu uri ukumuonia njira iyo na riu ri na gikigia na mbogi ya every weekend ya magitwaranaga nao na maikambiriria gutwika titene muno rekendi utwa tari mundu wa rika riakwa atitene muno riu ni andu mambitie ni andu makoretwo kana mokete hindi irabu ciambiririe gucomoka kuria Kilimandi Westland irabu cikiambia kuma riu na Mombasa Road ikuna githe ndugukiona raha nipe ndugukiona riu kindu kia muthemba ucio na kutinda tindiko no akimenya ni ukoragwo na andu aku na mbogi yaku na arata aku yari ukiugaga ati riu andu aya weekend mutari nao ni mubanganaga weekend muracemania ku mutari nao na to nginya mukorwo ati andu acio murutaga wira nao what really happens ni ati umitaga mundu nake agakuonia ungi nake ucio ungi ningi agakuonia ungi eu atwikaga wi mundu settled na wina andu riu ungikiuga ati andu aya riu nio Niara ataku ne grupu yaku yes origa ni to ina grupu jitu chathiaga homeland abokaberia giya very good out aya homeland meageo mwacoka mukaima mugoka na guku atindu ati muthiete ri mukambata mugoka Upper Hill Springs mugeretie muno muthie mukaigira ati mukaigaga ati muraingira Visa Place na kirabu kenge kiari haria opposite Carnival keinagwo ni uria ni murimi kiari hau na waicoka akingiraga kange karabu kaiga indo riu ingiritaga gatonyagwo na kiria ri airport ya Wilson ri karabu ninge kari hau ri itoririkanaga maritwa ndu ni ndahonokire riu nditoririkanaga maritwa na atumenyaga no tukomwe tuothe ni twahunguragio ni mundu wetagwo ri SK Nderitu ndwe agithiaga mutu ndwe wari na indo hindi iyo ari na indo ari na kiganda kia mutu riu kiganda kia hindi iyo ndwe ni kio giki kiretwo Kabagara ari na Kabagara hindi iyo ndwe riagwo ni abeni ale mundu munene na wakiruba ari tulete andu a mutu ithe tutiari brand ambassador utiari kiugo ta kiu hindi iyo twariaga mbia iria arathondeka ndia ithe twariaga kiria arathondeka ni kumwita twamwitaga Ikamelit and he treats us well no na riu undu cia muthemba ucio riu iundu icio ri ona riu ndi ati itikiri uko na gukoragwo ati na connection ya andu tacio no riu maundu ni mathiete macenjetie muno riu aranjira ati rira akanjira ati lesson ya mbere ria mbiri agithoma guko Nairobi the first lesson iri athomire yari nditu especially ya mapenzi wendo no iguaga wendo riu akinjira ati ni mari na kairetu gaka na kore kuria karutaga wira monanaga o Sunday no anyita because of the nature of her job koguo monanaga ki o Sunday riu Sunday no monana ri na to ni kairetu ga kanitha na maundu gwika kimwira ri koguo ni magithiaga ati handu makaria kaguku na makanywa kajuici makarangia ageka atia agethiira akarikia rugano ruriku akarikia rugano etereire riu Sunday no eki riu ri no ndwaigua ri koguo ni muhikia ta introduce ete kwi bogi ino yake agwa me mu introduce riu akinjira atiriri one time anake aya ni mamwirie makimwira atiriri ni marathie kindu gitagwo road trip wanyita na riu ka road trip karia mathiaga ri matingagithire ati mareka ni meguthie naki na ma babes na kenge mera we tondu ndagikoragwo na mundu no igwa mera ndakoragwo naki na mundu mamwethere wanyita na maikerekana nyo mukanjukira naki na mundu na no ya nakatio methaga ona riu ndigugiciria nio methaga ona riu aca ndecire kwa ile tu amakoragwo na naki aya nio merago kuje na best yako kuna best yangu huyu anapigana na kutu welcome na best yako tuone kama atasaidika ajita
na makivanga no anyita yes nimekuvanga rĩu what happened was they left early we na Kandenge ati magithiaga mbere yes mathiaga mbere ri aya angi gwituika nio meguka naki na ma babes no tole mundu angikwira ati tuguthie ndie tutaenda na wewe no ndi tukagera gwitu to no kuo magerire makigera gwa Kandeo magikigeithania magicoka magika atia magithie they proceeded yes proceed ri makuthie kuria mathire ri makinyire kindu ta thaa imwe cia hwaini niguo makinyire no ukembia kuorganize na kuorganize aya angi no amenya ni hakiri tuthimu kwaje mefika wapi mbogi iko vipi tuko set riu kwa cietagwo kama ngoria na kama ako hapa na goja mtu wake na kaka mwambie namletea kitu yes ekorero na makeingira kirabu tondu atiri kuona gwoka muvira kari hau vitumu tutu twitagwo Seviru ni araririkanaga Seviru ndimenyaga mathakaga kundie kana ni Spain ngucia ni kwa muvira wa Spain riu maikarite o makirorera metereire ki ma babes magiuke metereire ma babes moke na yangi yes ende kiwe eke urauga Nairobi na eko ngunderu muno akorehero mundu wake wa Sunday niki uroria we uroria tondu onekaga ni undu wa wira wake onekaga o Sunday tu uroria kionekaga o Sunday no muthi ni Saturday okaga akaria chicken agathie na mari na kiriko ya ucambania Sunday na no arehero tondu we ndari mundu mari na kiriko ni makona na Sunday koguo athia road trip Saturday acoke anjirire atiriri ndi uri wona uria mundu arugamaga anyitite ngirathi ikaregera guoko yo yenyewe ati ndamenyitite we ndaiguaga we ndamenyite no ndiragwa yes arorete gathirini wake yes arorete u gathirini wake na no areherwo niwe areherwo yes alireta wa huyo yes na we amurie ndonekaga muthenya ungi ndu wa nature ya wira wake era me Machakos athire road trip me Machakos asichana ni waongo hapana no they are clever si waongo they are clever mange agicemanirio Sunday tondu ona noko ni athiite na ngiamikire ciwa ni acoka by Sunday ni acoka na date yake ya Sunday ndingia baria monanaga no mangionanire nake agent ura Saitani atumaga nake ri rathi yake uithagia andu throughout ya mahuithitie throughout ajiraga ati ngirathi iyo ndiagwire no ndamiguaga yes hakua naisikia makirora na maithogu akimuona nao eriri makiamba magikira ta hatari mundu uyu riao ungi nigetha riri gukirwo no ukireheirwo u ndanyita yes mugai wa ite tondu ite nicio ciambaga kugaywo ri maikara haria ri no maundu macio mari o kuona riu na kona mugai wa ite yes akauga we ndo aikare hau ene usikae hapo we kaa pale na mtu wako ni MC wa igogona riu ria waganu ukona MC tondu riu yangiukie mundu uramenya undu haha no araugite tu etherwo mundu wewe atulisema unaitwa nani usikae hapo kaa pale kaa na huyo wacha huyo akae hapa ati Susi kana an mtu wa Kamani mgani si ndo huyu karero mundu wake aria hathiĩrĩire wega rĩ nĩ atĩ kĩndũ ta mathaa ma thaa inya ũguo cia ũtukũ rĩ the carol disappeared yes never to be seen again the carol disappeared no she disappeared literally she did yes
erire ũcio ũngĩ atĩ athiĩ kĩrĩa athiĩ washroom agĩthiĩ athiĩte akĩaga ahũrĩrwo rĩ tondũ no akĩmenya mwanake ũyũ tuirwo na matiũwaine rĩ ndarĩ namba ciake rĩ ahũrĩrwo rĩ aigire we ndanakenio nĩ kanda ĩyo kĩrĩa ĩyo ti conducive environment ĩyo ti conducive. Oh, it will be very hard. Yes. It will be easy for a camel to go the needle's eye. Yes. Than for them to see the kingdom of God. The kingdom of God. It will be very hard for them. Mehia mamotake kĩririkana kwehera. Aza. Ona kwĩrira. Aza. Yes. Na mũndũ na amuhurira onake. Yes. Amuhurira. Aye, she never picked. Yes. She never picked. Na niĩ ngĩmwĩra okorwo nĩ arecemania na mũndũ warĩ machua. It was that lady. Yes. Yes. Hakukwamiria. Aliona makosa yake na akatoka. Na ndetereire inegene kana kũũrio ciũria. Ngĩmũria atĩrĩrĩ na rĩu wacoka na gũkũ nĩ mwacokire kwaranĩria. Ona ndamuhurira Sunday ĩyo ndoire. Yes. Akushika simu. And from there akijira ndiakĩhĩgire Saimo. I'm the clever one today. Ndangĩtĩkĩra gwĩka ũguo rĩngĩ.